Isire. Ketusicine umuthi. Ketusine. Turute. Nĩ gũcinĩka. Taruta harĩa. Ona nĩguo tuone ũrĩrĩ ũyũ tũkorwo wĩna thĩna tũmenye ũrĩa gũgũthiĩ. Ici harĩa tũgũcina. Tũguta tũrĩ natuo nĩtuo tũgũitĩrĩra tũkũgũra mangĩ. Don't worry. Dani. Dani. Ona kiruta. Tũkũgũra kĩandarũa. Ruta kĩnyamũ kĩu. Mũtigita nyamũ mũrĩkomagĩra indo njũru. Gĩkĩ rĩ. Rĩu ona tondũ ũrĩa kĩhana rĩ. Nĩngũkuonia ũrĩa tũgwĩka. Ruta ona ũrĩrĩ tũkũgũra ũngĩ. Ruta. Taruta. Ona hatirĩ ũrĩrĩ. Tũrathiĩ taũni. Ũrĩrĩ warega kĩhĩ gĩkĩ kuma ndatigana na cuka. Nĩ ndatiganire na cuka tũmaga haha. Rĩ, taheria gĩkĩ kĩkandibodi. Kĩrĩa wĩra nĩ wathira kĩngĩehera hau. Tamba ũkĩherie. Ona mathabu marĩa ũramũhũrĩria. Tamba weherie. Ũndũ ũgũkota makamuti kũragwo. Ngai, kwĩta gũgũburica. Kaba burice. Taheria. No mũtitaruta. Tondũ kwĩ andũ njĩraga nĩ hano wega nĩ ũramenya twakomaga hau ndangĩereka kũrehe ndakwĩra atĩrĩrĩ ĩndũ mũroragwo nĩ Ngai ndangĩaga gũkũrehera ũrĩrĩ ndangĩaga gũkũrehera ũrĩrĩ kĩrĩa gĩatũreke nguĩre kĩndũ kĩũmũ gĩtingĩtha gũkorwo ũguo Nĩkĩo no mũthĩrĩ ici gũkorwo ngũiria mũkũruga nacio wiki. No rĩu inyuĩ mũrĩ haha mwambe mũmenye itangĩhũthĩra maica matamaya nondeire mwana ũyũ. Nĩguo tũrakĩmenya ũguo. Watie mathĩna maya makweherere na marothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwana ũyũ angĩhona. Ona ũyũ nĩekũhona. Wamenye tondũ ũrangĩnjinithia rĩ jakagia mwaki na Kekehi nyasa tigana nakĩo kĩcihie. Rĩu rĩ mũroreri mũthuri ũyũ rĩ nĩakoretwo na mathĩna maingĩ mũno na toguo mwaigua niĩ ndikũmatiga ũrĩa ndamakora na Ngai nĩ mwega nĩaheire arata pastor na mũtumia wake na twathi kaba twĩtungumanie no tũgũtigane makoma wega na atĩ kiriniki rĩthire mweke nĩ Kĩjabi rĩu nĩ Nyĩrĩ 48 arĩaga 4,800 na rĩu tigiti wa werĩ. Ngai nĩegũkũririkana egũgũtũmĩra araika nĩ ihinda rĩaku rĩrĩ. Ona mũtumia ũgũkĩona Haye botige mwana atiothe ati tareke ngwĩre reke Ngai atũteithia mĩaka 5 mwana tareke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ ũngĩona tamba ũthikĩrĩrie ndirauga ũhikanie no kwĩ mũndũ ona tarĩu Ngai nĩ mahĩndĩ Ngai mwathani
korugaga mana ndũrĩ atĩ nyama nyamũ icio nĩ ciũkaga tamaka nguo ĩni ma Ngai na nĩwona atigagwo nja Ngai tuoka kũgũrĩra ithe wa Chris ũrĩrĩ haha tondũ nĩ tuona nĩ wega tũtikũmatiga ũguo twamakora so karibu come with me ũrĩa tuona andũ acio rĩ pastor andũ acio ũrĩa wa mũthuri ũcio ũrĩa wa we wĩ mũndũrũme mũthuri ũcio ngĩmũrĩtie atĩa ũcio nĩ mũndũrũme ũmwe thĩinĩ wa arũme ngiri igana rĩmwe mũndũ erete mwana wake agathũra akemena tamaka nĩ mũndũrũme na mũndũ ũkĩna hinya akarega kũhikania nigetha tonena netigĩra mwana wake atakahikie mũtumia oke amũtece maka ona twamwĩra mwana nĩ ekũrorwo ndangĩtĩkĩra ti wendo wake wothe harĩ nĩwe nĩkĩ nĩ ũrĩa anona society ĩkĩmwamũka rĩu akarigwo atĩrĩrĩ rũkuonaga ona ndaranjĩtĩkia ndarĩ mũndũ aretĩkie tondũ na ũrĩrĩ ararigwo atĩrĩrĩ angũrĩre atĩa atakĩrĩ ona maũndũ ta mau in fact imagine ma niĩ ndona atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa marereirwo thĩ nĩ njũĩ ũrĩrĩ nĩ kĩama nĩ njũĩ meaning ya ũrĩrĩ na no menya ona ti ũrĩrĩ nĩ mabaũ arogotete akahũrĩrĩria hau mũndũrũme ũcio akeima agakoma mathugumo-inĩ na mwana wake niĩ ndirĩ ndona wendo ta ũcio tomenya angĩ nĩ gũtemateaga atumia magĩa ciana ta icio mandamũthaitha Ngai atũteithie ithuothe tũcenjerie ithe wa Chris mũtũrĩre tũngĩagũra ndeka no rĩu kanyũmba kau rĩ gatingĩiganĩra no with the time nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ egũtũma araika tũmacarĩrie handũ yani maikare handũ agĩe na environment ĩngĩ na nĩ mwaigua mwana ũcio amũtwaraga kiriniki na ithiĩ ationagwo na 4,000 na 800 rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ nĩ tũka sector ya health ĩkarorwo mũkenya wothe akahota ku afford kwanja kũhehagĩrĩra kanjĩra thigana na ũrĩrĩ mbia cia thibitarĩ kiriniki rĩ ngũruta kũ tarĩu cia ndawa rĩ rĩu nĩ ndĩramaka thigana na ũrĩrĩ ũgũre ndawa na yani ũkamũiguĩra tha na nĩ araria genuinely nĩ mũigua rent erĩga kũrĩha mweri wa kerĩ na Ngai tu arathime mũtumia ũcio mũkomborithĩtie Ngai amũrathime nĩ ũndũ tu wa gĩko kĩu gĩatha gĩa kũmũkomborithia hau Ngai amũrathime we ũkomplainaga wĩna thĩna wambe wĩcirie ũhoro wa ithe wa Chris na mwana special na nĩ mwĩci atĩ mwana ũcio ndoĩ gũthi kĩoro na by the way ndinona kĩoro mũciĩ ũcio nĩ arĩ karima na rĩrĩ wakona-inĩ handũ hejete karima magĩkĩra gatathi kana naironi kanini tu ona mũndũ nĩ aronekana nginya arĩ thĩinĩ wa kĩoro nĩ ngũthiĩ gũkona ndamaka mũno nĩ ũrĩa tũtũraga tũtegatethia mwathani atĩ nĩ indo iria tũtarĩ rekio iwe watigarĩte atĩ anga tũtirĩ ona niĩ kuma mũndũ ndauga ikanateithia Ngai rĩngĩ na nĩ ndona ndĩgũtonga na gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kũrĩ andũ mena thĩna rĩrĩa ndona mũthuri ũcio nĩ ndaigua biũ kũnyiha mbere ya Ngai na ndauga niĩ ndikanateithia Ngai rĩngĩ tondũ nĩ ndona kũrĩ andũ mena thĩna
rĩu pastor rĩ ndeciria rĩrĩ tũthiĩ twethe kĩratathi kĩnene kĩrĩ kabaga na cuka nĩ ũndũ wa kwara harĩ hena handũ kana rũgongo kamera marĩkĩtwo tũka rwĩkaga atĩrĩ tũthiĩ tuoe kĩrĩa twathiĩ gwetha cuka na kĩratathi tondũ mwana ũcio nĩ ethugumagĩra na yani nĩ ethiagĩra kĩoro rĩu tũthiĩ twethe kĩratathi kĩrĩa kĩrĩ kabaga gĩkondoro kĩu gĩtigathũke. Makwambia na marĩhi iko wapi? Twĩ gũkũ Jamaa supermarket gũkũ Nyahururu na tũkũgĩrĩte Macintosh torĩa mũronire mũndũ wĩtwo Chris ndahotaga gũgĩthiĩ bata na nĩ ũndũ wa nginya gĩkondoro na environment nĩ tũrakĩmacenjeirie tũkwenda kũmwaragĩra ici na by the way ũtugi mũrona twatugwo gũkũ na tuge thengiũ mũno kwĩ management ya Jamaa supermarket na makĩria mũno manager Mr. Kariaburi mĩcia nĩ arĩaga mbũri mũno nĩ ũndũ wa ũtugi ũrĩa matutuga naguo nginya staffs gũkũ nĩ tũkenete mũno rĩu tũrenda gũcoka kũrĩa Kĩbathi kũrĩa Kĩbathi tũrenda gũcoka kũrĩa Kĩbathi gwa ithe wa Chris nĩguo tũrĩkĩrĩrie so karibu sana tũthiĩ na mbere na please mũririkane gũthiĩ na mbere na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩyo ya Evangelist Nungari tabarĩra nĩ Gĩthũri-inĩ Kĩa Nũngari. Kamera mora na no gũkĩoywo mbica no akĩhitha ndwenda kuonwo mũtiendaga kuonwo na nini mũrendaga mũtinde mũkĩnyona mwĩroreri tũrĩa tũkwĩrĩte no mũhaka tũngĩagũrĩra ithe wa Chris ũrĩrĩ na nĩ muonirie andũ acio ũrĩa mahana na maikarĩte nĩ tũkire gwetha Macintosh kĩndũ gĩa kũgirĩrĩria mathugumo na nĩ mũiguire mwana ũcio kana nĩ mwĩ mwana ũcio ndagĩthiaga kĩoro tuoka supermarket ĩno ya Jamaa na twatugwo na ũtugi wa magegania ithuĩ personally tũrĩ ahũnu nĩ tũrĩte tũkanyua ingĩ twakua na nayo shopping ĩno management ya Jamaa supermarket na ndona nginya mena mĩgate na mamĩgate ĩno hatarĩ kũgathĩrĩria hana cama nĩ mĩthaka mũno na shopping ĩno twanyitwo ũgeni nĩ staff na manager nĩ ekũgeithia eroreria Gĩthũri-inĩ Kĩa Nũngari nĩ mũthuri wa goro asanteni sana ndamũgeithia erori wega njĩtagwo Kariaburi na nĩ ndũgamĩrĩire Jamaa supermarket na nĩ twanyita mũgeni witũ wĩtagwo Nungari moko na ngatho nyingĩ mũno na twauga atĩ no nginya tũmũnyitĩre na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa tondũ Gĩthũri-inĩ kĩu hena mwĩhoko na twauga ona ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mwĩhoko nĩ twacokia ngatho na twamũkaribisha tena na Ngai atũteithia ona mũndũ ũcio nĩ twahota no niĩ mandahotwo nĩ management ya gũkũ
Iwe Lisa nĩ wona maũndũ ta mau. Andũ maranyua nginya cai. Stars na tukahũna. Tugatugwo wega biũ. Nĩ mo marugagĩra. Nĩ mahote gũtungatĩra andũ wega. Ngai amũrathime na hau mũkinyĩire mũthio na mbere. Na thank you so much. Thank you. Na rĩu gũkũ jamaa nĩ tũrĩceraga mũno. Thank you. The supermarket with the biggest, the largest packet in your Yeah. Ate Jama supermarket niyo supermarket iria nene muno Nyahururu na niwe ri parking area njega muno ndungĩuka gũkũ wage gwa kũpark. It is the best na gũtirĩ kĩndũ ũngĩaga. Wanyonire kũ? Kanitha. Nĩ tabarĩra ya Gĩthũri-inĩ Kĩa Nũngari kũrĩa tũrongoragĩria kũhĩmbĩria andũ a mathĩna mothe matiganĩte. Inyuĩ andũ a gũka nĩ inyuĩ mũciaraga ciana cina wathe. Ciana ciũgũ kwanja hũthĩrire kiugo kĩa ũgũ. Tukeko haleluya. Haleluya. Ũthire kũ? Na nĩ njũkire gũgũcerera. Gĩtuketa kwa nyina acio. Nĩwandirikana? Nĩũkĩhĩmbĩrie. Nanda mũtumia? Tweke mweke ũhiki kũrĩa kanitha. Tũine. Njĩra ĩmwe ya gwĩthomithia ũrĩa twagĩrĩirwo gũikarania nao. Rĩu aya othe arũme marwarire AIDS. Meha makometio hau Ngai-inĩ. Na oho kũmonia wendo na kũmahe kamweke onao ga kwĩyaria tondũ no andũ ta ithuĩ. Atĩ nĩ wahikanirie? Ndahikanirie. Wahikirie ũ? Nyasi. Aiya, reke agĩthiĩ. Kara hau njũke. Ũcio aragĩũka. Kamau. Kamau. Mwana kuma hau rĩ nĩguo magũrũ marehire thĩna. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũkũgiaga? Biũ. Ũcio nĩwe warĩ mwana wakwa wa kahĩĩ. Arabu Jose. Nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno. Nyitanagĩra na niĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Evangelist Nungari YouTube channel. Like, comment, no subscribe. Etagwo rĩrĩ au Gĩthũri-inĩ rĩrĩ Kĩa Nũngari. Nakupenda sana. Nĩngwendete. Amen. Wahu rũga mũtaro. Ona ndwĩrĩgĩte kũrũga. Chris ndorire atĩrĩrĩ ũmũthĩ mũgũkoma. Nĩũbunjire? Nĩũbunjire? Nĩweheririe? Ĩni nginya indo iria ngĩthiĩ hau. Chris ũmũthĩ gũtheka gũkĩ. Pastor, nĩnyuĩ twetereire. Rĩu rĩ ithe wa Chris tarora. Ndona indo ici ũkonyite. Ũyũ nĩ thigũkũ yaku. Ndigĩthire kũrĩa supermarket ya jamaa mamenya. Ndamera ndĩgũkũ nĩ ũndũ wa rũgano. Ndamera mũthuri ũcio ndoka kũgũra macuka na nĩ twagũra kĩgori na kĩntoci. Ona ngĩthi kĩoro no ũkoyoga gathambia. Ndacoka rĩrĩ ndagũra harĩa hetagwo Hanjaũ. Ndakĩmwĩra rũgano rĩ anjĩra kamũira arĩũka tondũ nĩkĩo mũtwĩre mũke mũmenye. Auga andũ aya moke mamenye bunda marehe ane mbeca ici. Mwana ndarĩ na ndawa ũmũthĩ? Na no gũtigĩra kanyamũ harabu ndapowe shopping. Na grupu gũtigĩrĩ mũndũ ũngĩona nĩ tũrehire indo moke maiye mwana ika. Ũrĩa ũrĩrĩ wanyu ĩkamwĩkĩrĩrwo wanyu. Acio meko yake nai. Eni
mwana to no amenya na Ngai nini ndona muthe kumbura na kiega urigari riu ri pastor muthuri uyu umuceragire mbere mutumia wake nio riu mari ndoragira inyui ndani ndaikara kokangamuona na thimu tutirikagire twaragia ini no umuthi mukomorire ona inyui mumenye kiria na mutumia ore na njira ni gwetha mutumia pastor Eliza mutumia pastor ni uga atiriri ni kumwithira tukicisi twaite tetikia Ngai ni aroka Niokire mũndũrũme Ngai ni okire atiriri na ukorwo be very honest wonaga nduri mũndũrũme niki tondu riri aria angi othe ri ndirona ni marehota na matire na kionje Mwekeje ni mwana. Wikite kionje. Ni mwana. O ni mwana we muoyo na rucio no wathi na maguru. Ini. Ndakwira reke ngua ni rurutwo ni andu wanyina. Ukahurwo ni andu. Ndikane kuyumiriria ri. Maguthu makumena. Andu ni mahuri. Ni makurumaga. Reke ngwire. Ni makurumaga. No riu riria marikire kuona ndi mundu mumia kiongo ri. Magĩuka makiona tari uguo tari uguo njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo njikaire no rĩu rĩ batia rĩ ona acio maragũthekerera rĩ gũtirĩ mũndũ cagũraga mũtũrĩre ĩtiguo no nga wa apply handũ ona gũkĩrĩ mwana ũcio no nga wa apply mũndũ thiĩ tondũ nĩkĩo ndamakire mũno no rĩu rĩ gwĩre rĩ tondũ niĩ ndĩ mũhunjia rĩ wendo wa Ngai rĩ ũmenyekana gĩtũmi gĩkĩ mwana ũmwe waciarirwo ekĩonje thĩinĩ wa Biblia rĩ arutwo magĩthiĩ kũrĩ Jesũ makĩmũria mwana ũyũ thĩrĩ kwĩhehirie kana nĩkĩ mandĩka maugĩte aca gũtirĩ mũndũ wehirie no aciarirwo ũguo nĩgetha hinya wa Ngai wonekane rĩu rĩ ũyũ Mercy rĩ na Gĩthũri-inĩ Kĩa Nũngari nĩ magĩũkire gũkũ tiga nĩ ũguo aca kweli magĩũkire rĩu ona we nĩ wona piũ kwĩna Ngai mũnene rĩ rĩu no nĩ wanyahurwo ndi ndamenya ũguo na hetũkagĩra hangĩthiĩ na magũrũ ndenda kama mazoezi rĩ ya magũrũ ũguo ngathiĩ na tirĩ mwĩka na merĩ ona hahe gataraca ĩtiguo ndanakuona wanyanyona ona ngĩonire ũthiũ waku ti mwĩku atĩ rĩrĩa nguonire rĩ rĩa mbere rĩ no ndauga reke ndige tondũ wa rĩrĩ no nĩ ndĩrona nĩ nguone ngeragĩra maita maingĩ ona ndĩ magũrũ ona haha hathi gataraca haha kamagũrũ karĩa nona Ngai nĩ akwendete Ngai akanjĩkĩra mũrigo wa andũ arĩa matengagwo na akahe maguta ma ngari na kĩndũ tũgũka na akahe arata taya tamaka tũgoka itũra rĩrĩ gũtirĩ nginya na itonga na andũ anene nĩkũ ndaingĩra nĩkũ twaingĩra ndĩrona magĩtũrorera mĩtĩti makarigũka kũrĩa kũngĩkwo magũcũthĩrĩirie marĩ kũrĩa rũgongo ngagũcũthĩrĩria tondũ arĩ mũnyararaga no rĩu rĩ ngari ĩyo mũtinamenya nĩ yaũ rĩngĩ ona mareciria nĩ yakwa rĩu ndĩra bata na kũgĩra iria ngũikara ndĩroreirwo ngĩũragia ndikĩonire kwĩ ngari nene mũno no mwathani kũnyenda tondũ arĩ mũtũraga gũkũ no gũtirĩ ũrĩ waingĩra hau ona akanjĩra oya kamu ũyũ ona ũkakuona kana gaka gatigagwo gathiĩ baro tareke ngwĩre tugire nĩ mwaka wa Jubilee gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ rĩu nona Gĩthũri-inĩ gĩkĩ kĩa Nũngari na thimũ yaku andũ a rũraya no marĩaragia nawe na andũ anene nĩ ũkũmenya ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega Ngai egũkũrathima ũyũ no ũkagũragĩra mĩbira nginya ĩrĩ na nĩ mwaragia mũkaerewana eni ũtirĩ ũndũ atoĩ ndamwĩrire rĩu ona watuĩka nĩ ũkũnyita maũndũ-inĩ mamwe nĩ gũgũthũka no nginya ũmenye nguo kwanja tondũ ndoĩ gwĩkĩra nguo rĩu ũrugagĩra harĩa Ngai agũtũma nginya ũgĩe na kĩrĩa ũgĩe na kameko twana kameko ndĩrona thigũkũ ciakorwo ithirĩte tũkũrehe ndĩrenda gũkora nĩ kĩngũrĩ onoranore
Mũthuri nĩ akorio. Mũtumia mwega. Mũgona tianya. Egodoro? Ndakakai. No we. Gutire mundu ni wakire ndiga hizo. Arere muru wetu batia. Wewe Kayura wako hata mutumia swali na urwa muru na wewe. Lizoka toa. Kuririkana tutugure kinya riri. Turiganirwo nĩ gatawa karia ka ngirathi. Magahangi haha. Tũrerehe. Kau nĩ tũkũgũra tũrehe. Nĩ tũkũmarehera next week. Rĩu rĩ ũrĩa rĩ ĩno rĩ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ rĩ ona tũkwendaga ndeka no tuona kanyũmba gaka Tũtiganĩra ndeka. Gĩkwenda haha igũrũ rĩa gĩthacuka matigacinda makĩhũra. atĩrĩrĩ ithe ũrĩa Wenda kuona kautigisi gĩkomagĩra. nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩ ũyũ rĩ Kĩratathi kĩu gĩkwenda igũrũ kana thĩ wa cuka. aca gĩkwenda rĩrĩ harĩa we arakoma ũkamwarĩra ũguo nĩwona wara ũguo rĩ ũkaiga cuka wake. Mũroreri witũ wa Gĩthũri kĩa Nũngari, thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩrorera na makĩria mũno gũkorwo ũgĩ-subscribe. Thengiũ mũno ona nĩ ũndũ wa support iria mũthiĩte na mbere na kũhe na nĩguo hote gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ wa Ngai. Nĩ twarehe ũrĩrĩ, gĩkondoro, macuka, ũmũthĩ megũkoma ũrĩrĩ mwega biũ. Na oho nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ Jamaa supermarket nĩ tondũ nĩ mahota ngoro yakwa rĩrĩa thire mamenya ndakĩmera gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ngoro nyahururu. Nĩ mahe shopping nene mũno, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ hau, irio nyingĩ biũ, na manjĩra ona nĩ marĩũka ona gũcera. Nĩ ndarangia na andũ aingĩ matiganĩte. Niĩ no njugire atĩrĩrĩ, Ngai aheanaga ciana ici hena gĩtũmi na aheaga andũ arĩa mekũhota wĩra ũcio, na nĩkĩo metagwo special. Na niĩ ndanona athuri no mũthuri ũyũ nĩ wa magegania. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Batia. Ngai nĩ akwendete na wĩ mũthuri wa magegania na ndũgacoke kwĩmena. You are a man. Nĩ waigua ũguo ndaigua kiuga atĩ ũkoragwo na nganja, nduona ta wĩ mũndũrũme. Ndenda gũkwĩra you are a real man, a hero, a man to be celebrated. Na tondũ video ĩno nĩ ĩgũthiĩ kũndũ kũingĩ ta makania ndũkũmenya wĩ wa goro. Gũtiramakania arĩa manakũmena. No nĩwona Ngai gũkwenda akanduta o Nyairobi ngoka gũkũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrutaga, ũkaiga mwana mawega. Ui Ngai arokũrora na ritho rĩa tha, na gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mũtũrĩre waku. Teterera wone ũrĩa Ngai egũkũgegia. Atĩ ndakora no wone mũndũ wagĩa nganja. It is true. It is true. Nĩ ngũrigagwo no ningĩ ndarĩkia kũrĩkia kũnũti. Atĩ ti itherũ Nungari nĩ ũmwe wa arĩa matarĩ itherũ. Ĩguo. Nĩ mũndũ nĩ andũ arĩa manyitaga andũ magatigĩrĩra andũ acio nĩ marũngara. Thengiũ mũno. Ngai akũrathime. Ndacokia ngatho. Na rĩu thengia nginya wa wĩra ũyũ rĩ, ta makana ngoragwo kameme-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ngũkũgũrĩra karendio. Eliza nĩguo mũrehere nĩguo nginya ũkanjigua. Nĩwona ũrona ũguo ũrona ta makawe Ngai egũkũhe nginya TV egũkũhe gĩikaro kĩega.
na gutire kindu atahete andu atangikuhe na atagukuhe njitikitie na ngo egukwe nginya mutumia utagetikia haiya na hoka makia atoka maka niki nukithura muthuri tawe muthuri iri muthuri Eliza urahota kurora ona kabere nema no mwinamiria muthuri uyu nipio ndiri kamuruki ona kanini na mwana cio ni mutheru na mwana ni mutheru muthuri uyu irio ni wonire iria rugite ndurainamirira ukarira ndukarire ringi riu tikurira ni nyitagwo rimwe ni kahoma mawe ndenda ukira atiriri nonire irio akaruga kamucere mwana wake amurugagira special na riu haha ni urimaga Ngai akurathime pastor uko tuhingire na mahoya nwarikia kwaria cokeria andu a Gĩthũri-inĩ ngatho aya tabarĩra ri ito Gĩthũri-inĩ Kĩa Nũngari nikio ngumureheire na mwana waku muigue ni mwendetwo na ninga kiamukira na ngoro theru na ngoro njega thank you tuhoe Mwathani ndagucokeria ngatho ni tondu gitumi kiria giatumire muruguo umurekie ni tondu wa gucaria kiria kiurite na ni thengiu ni tondu Mwathani andu taya Chris na baba uyu wi haha nikio giatumire muruguo agoka muhuro wa riua na tuka guku na ritwa ria Jesu mwira uyu wothe twaruta na uria wothe ukurutwo ni eroreri na wira wothe wa Gĩthũri Kĩa Nũngari twaunehana kuri Ngai aria othe maruaga na mioyo na makabinga wira wa Ngai o toria mandike marauga Ngai arahuka kurunja mawira mao aria mathia kuri magongona ma ngoma nigetha wira wa Jesus kae kurutwo arahuka Mwathani toria mandiko mekuga melt them let them melt like wax katika jina la Yesu no muthuri toyo Mwathani Jehova Ngai ucio uragwa ni enyaragite ndahoya o muhumbire na wendo waku riu kundu guku Mwathani twatiga thakame ya Jesu no gitiri waku ya muhitha o thakame-ini kumuhitha thakame-ini gutiri mundu ngimwiciria uru gutiri mundu ngimwika uru tondu guthenya wa Jesu Kristo wa Nazareth no gacaria ngoga guku kandu wa Mwathani yumaga tumagara na Mwathani gutiri bara imwe na witu gutiri bara imwe na o wothe bara ni ya Ngai rĩtwa rĩa Jesu ndahanda cokia Ngai amen muthuri uyu na Alias cia rent nyumba riaga 800 rekei itikirai tu tunyitirire muthuri uyu gutire undu ungi tungimuhe kindu kingi tungimuhe tiga kumuhimbiria na kumuonia wendo ni undu uria arorete mwana ucio wega riu neingiririe mwana ucio nyumba tondu kugiire kaheho Ngai akurathime muno batia na inyue thabarĩ njega na mũrathimwo na wina namba ukahuragira anytime na pastor nake ni ikaraga guku mena mutumia ke mari ukaga gukurora thank you so much wetagwo Chris haha nawe Chris Ngai atunyitithania na gitumi Chris ni fundi wa mariri ko ni Nungai niguo atwira Nungai ya Nairobi no kite gwetha nawe ndukanacoke moko matheri na wona time ri uyu ti baba wanyu ndakire na Chris ugoko kamwetia na Ngai ni agukurathima nacoke ngatho na uria nguga umuthi ni undu itakwirigireire na haria nyuma wira-ini na haria nguka ndikwirigireire no uria ndona ni weka kiundu kia thank you nacokia ngatho thank you riu no wahutia muno thank you muno riu ri uthie thimu-ini yaku nukuona evangelist EV Nungari one Gĩthũri-inĩ Kĩa Nũngari nguonaga TV-ini thank you usubscribe tondu noguo tungihota guteithia andu na Ngai akurathime ungienda kwaraniria na wabici ya Gĩthũri-inĩ Kĩa Nũngari hura thimu itu ni 0729 414 310 0729 414 310 no ngena thimu ndiro uyu ringi ni mawira kuingiha wandike ka message kugerera namba iyo niguo ndamenyire ithe wa Chris
na Facebook yakwa page andu no manyindikagira Evangelist Mercy Nungari original page. Na thank you so much ni ndu wa my cameraman mukoretwo mukiuria no etagwo Dan Wainaina na jokie ngatho kwi wabici ya DW Studios ni moyaga mohiki na magongona mothe maria marabatara wira wa kamera na ni murona ni andu moi wira ucio muno. Thank you so much Dan Wainaina. God bless you. Githondekwo wega nganogoka na by the way Serenity Sapphire sio tu ya females, hata wababa wanawapata hapa wakifanyiwa manicure and pedicure. Ni mahali kuko na amani, environment yenyewe ni mzuri, maundu mothe ni mega, aruti a wira, director Madam Terry ni mani tritaga wega muno muno. Kwa hivyo karibuni sana.